othe aria mundu othe wathire ku no mundu umwe tu ndaiguire na ari foreigner ndari wago kwari wa part of the World Bank group akiaria uhoro wa taxes no andu aya angi othe ri gutire mundu wari waugire ati haha ni hega uguo ina maundu maingi muno matari mega no tugacoka tugakiuga atiriri andu kwaria uguo mararia ri no gwera mara participate ri na ningi movement iri ikuo ri thiini na atmosphere iri kuo thiini wa bururi ri ni tureciria abunge itu ti andu akigu muno ningi ono ngorwo tugaga bunge no tutiri nayo tutiri na faith na bunge no andu bunge no uria tuonete ethiaga na uria munene arenda no kio turamenya ona right now mucini ruru me State House na matuite marajije gwethwo ira na iyo me kuria na ni tuikiria gikagwo State House kungiro kuku matithiaga mahoya tumenya kuti mahoya mathio eka undu gathie na mbere na riu gwiciria ni whipping irekwo nigetha moka kuria ri mahitukie no undu uria wi wa mane atiriri no mahitukie nyamu yo no na raia ina uru muno raia consumers ya taxi maikirite ri mena thina muingi muno tondu yonania ni gukayoka kunina maundu ogo ni mawira ni guthira marathira ogo ni tubeca turia biashara ni tuguthira turathira andu matire na kindu ni inegene itherire ku bururi na riu abunge itu matangiciria wega no kuhitane tondu revolution iria wigua ciukaga thi cianjagiriria na taxes waje cia tax ni njuru muno na kaba cia maundu mangi riu no raigua mugate 16% correct ukaigua motor vehicle circulation 2.5 ukaigua yani section ciothe iria irahutia Wanjiku ni yahurwo igoti